fact from the beginning kuma Genesis guthie nginya Revelation Biblia ni aragio horo wa thakame na muno thakame no ya Muru wa Ngai. Undu ucio ngiri wake ndari no ega kugweta the power of cleansing and forgiveness of sin. Tumionaga thiini wa 1 John chapter 1 and verse 7. Thiini wake nda ni atirire hinya uri ungi wake nda ni freedom from fear of death. Niguo gano kimakina ndakua ati muthenya uria ngakua ni ngakena muno na matietigiraga gukua. Ona Paulo ni erire akira andu akantha wa Filipi angikorwo gukua gwakwa ni umithio na gutura muo na kuo ni umithio ona ndi uria ingigithura ndaretigira gukua tondu ni twakua niki githutha witu thutha wa gukua kuringana na ciiko ciaku mwarimu mucwe no agirwo kumenya waku ugathie ku tondu ciiko ciaku ni gutwirire cira na ngoririkanie tugire andu aria magathi gwa shaitani ti undu wa kwiria tondu Ngai ni aheanite kihonia kia mehia magathie ni kurega thakame ya Muru wa Ngai tondu niwe ninaga mehia tugetikirika mbere ya Ngai na tugathera toguo tuiga the power of cleansing that is in the blood. Undu uria ngiri ni tuiga uhoro wa freedom from fear of death thiini wa Hebrews chapter 2 verses 14 and 15 niho turona uhoro ucio. Riu twi number 10 power of resurrection. Twaragia uhoro wa gukua na kuriuka. Ginya Jesu we mwene akuire na akiriuka. Twaragia hinya wa thakame ya Jesu uria wari muriukiri. The power in the blood of resurrection. No thakame yo ya Jesu igiriukia mundu. Na nikio tugaga ni tugatura tene na tene. Power no horosio no wona thiini wa 1 Corinthians 15:21 and 22. There is power to bring us nearer to God. Power to create union between us and God. Geto tugire mehia ni mumara matumaga andu marihaniria na Ngai. Thakame ya Jesu tondu no waigwa ni Ngai wa mirutire no yo turi na hinya wa guturehe hakuhi na Ngai. Tuinaga rigo tukuga hakuhi na we Ngai niho gwenda hau hakuhi na Ngai tutwaragwo tu na thakame ya Jesu tondu no yo ina hinya wa gutuika uguo. Undu uri ungi thiini wa kuguririo 12 10-12 power to defeat Satan. Na ure mundu gutoria shaitani na nikio koraga mwarimu mucio mundu ugandageria gutiga njohi ikirema ni ndageria gutiga bangi ni aremire ndageria gutiga umaraya ni waremire ndageria gutiga giki kingi ni kiaremire tondu mundu ndangihota gutiga na hinya wake mwene. No riria thakame ya Jesu yoka muturire-ini wa mundu ni tuhotithagia gutiga hinya maundu macio mothe maremaga andu tondu thakame ya Jesu ina hinya wa gutoria shaitani. Handikitwo ati nao matorire shaitani na undu wa uira wa tunua twao na undu wa thakame ya gaturume na ni gaturume ka Ngai. So the power to defeat Satan Elio tu thiini wa thakame ya Mwathani. Revelation 12:10-12 wa mwisho thiini wa Roma 5 muhari wa 9 handikitwo atiriri ati thakame yo ina hinya wa gutweheraniria na marakara ma Ngai. Ithuothe twari arakaria ni Ngai ni undu wa mehia no na undu wa thakame na ya Muru wa Ngai igitwehereria marakara macio ma Ngai. Riu ithuĩ tutiria kurakarirwo. We are not to be condemned. For we have moved from condemnation unto life eternal through the blood of Jesus Christ. Mwalimu Mushe. Inooro. Shesheni hakuhe nawe.